Gatho cia mwanya mwirori wa Inoro TV ndihoke ati kiumia gyaku ni gikoretwo kiri kiega we nawe muthenya waku naguo ni wagitindia oro wega na maundu maria wagitinda ogika tukihoke ati namo ni magacirite akorwo matinagacira rucio no muthenya ungi twina kiumia kingi ndukehure muno yu nyingi ni undu woguo ni ndagiuka na nigetha tuingire thiini wa tabara ya menya kihoto giaku tutagukwo ni watho oro undu mwe na ihoto nyambe ngeithia andu akuria kaunti ya Kiambu makiria muno akundu akuria maya ihe atumia othe a PCA wakuria maya ihe atumia othe aria maikaraga kuria Gikuyu andu akuria Karai andu akuria Thogoto andu akuria Gikabra ne gatho muno makiria kuu nikuo ngoretwo ndikiumia giki giothe na murakijira ndoka ndikarigano ni kumugeithia na ngeithie mawakira ndimere ati ni murathoma kumana na ndereti iria maramurehera muthenya wa umuthi tugukorwo tukiareria ndereti we wiguite no keuria kurathia atia na muno makiria hindi atuona kuri andu aitu methaini wa mabururi ma nanja mathire mageka mahetia na makinyitirwo kou na magikorwo mari njera-ini iria cieku nikuo mohetwo na watho uriku ni atia kungiko ni thirikari ya bururi wa Kenya icoke minister uri urugamirire maundu ma nanja aria araugira andu acio matiohetwo na watho wa Kenya mohetwo na watho wa naku guku gwitu nakuo bururi-ini andu mangihetia ri na tia bururi wa Kenya ri na manyitirwo guku na moherwo guku ri no tumoe guku tumatware nanja tungigwa mundu ni aracario ona atanyititwo na atetukite mahitia guku bururi-ini ri no abduct kana no anyitwo na thigari cia bururi ucio kana thirikari ya bururi ucio iteithiririo kumucokia nako Draigwa wakiri Steve Bogua akijira etagwo extradition na kindu gigwitagwo redemption na nitho uko tukirora muthenya wa umuthega turo o ne kuga atia na watho urauga atia mawatho mananja mahana atia thini wa studio tuna wakiri eri guteithiriria kurunga ndereti no tuna wakiri Bio wa Kamau orodo mwe na wakiri Steve Bogua guko tumwetaga wakiri wa Gen Z niwe tuona kaingi agitetera Gen Z hindi ya matanganania guku barabara-ini hindi ya maandamano manyito akoragwo ari nao muno makiria oro uguo turi na ageni ara matuganire thiini wa studio kuma kundu ngurani guku thiini wa bururi muriega kuria mumire ni kwega no kuraura kana mbura ni rakiire no iraura ni ngatho asante karibuni sana thiini wa studio cia Inoro TV ndira twambiririe nayo wakiri Steve utwire hindi turauga uhoro wa extradition ino na redemption ino ne kuga atia tondu kiu ne githungu na ciugo cia watho ithue na mwiroreri wa Inoro TV tutarata ukore kuga atia o ne kuga atia nigetha tuka tuingire turike thiini biu tumenye mawatho maya mahana atia thengi muno bwana Kihara na akenda gugeithia mwirori wothe haria kiri thiini wa bururi wa Kenya na aria makiri nja aria mabuthaga mitandao-ini na andu akuma kuria gwitu turarenda guriti kama geithia muno asante urigira mu Kenya abe understand ati ire turari horo wa extradition iyo ni tame huthagirwo kumanisha go transfer kana ku move mufungo kana mundu ra suspect ni a committed crime ukamuvo kuma bururi umwe watwarwo ungi ati uri ngikorwo mundu ni orite Tanzania ukakwihitha Kenya na ni ekire mahitia oragire mundu Tanzania kana akiyambia cia mundu ukakwihitha guku bururi wa Kenya thirikari ya Tanzania ya menya ehithite guku Kenya na ni fugitive wikaria na thirikari ya Kenya agacokio iyo ni the general term ya kuga ku extradite mundu kumu transfer kana mu Kenya aikone athiita China anyitwa kama hitia ku na Kenya thirikari eka magiti ma Kenya soka orira athi kuruta ta China kana athi bururi ungi na thirikari ya Kenya ni ramufatara kuhura thimu kuria kana andikire marua minister wa foreign affairs nigetha na akiandikire embassy through the embassy mahote ku make arrangement ya wika transfer to akire mutaratara wa wika transfer uria wikagwo na igoti no hena mahitia maria bado timothe unginyitirwo no mwaka undu uria wikite kana uria cukirwo wikite nigetha warrant wiko extradition no magokorwo ni mahitia thiini wa bururi ucio na mahitia thiini wa bururi wa Kenya niguo reke toke riu turi haha wakiri Bio ni twerwo ki watho hari na uria utari mwitikirie na hari uria mwitikirie andu no magikinya handu gutwikage ureka mahitia bururi-ini wanyu ugacoka ukorera bururi-ini ungi kihoto kia mundu uyu wa bururi wa nja we bururi-ini wanyu na bururi wake ni uramucaria na unyitaniri wa thirikari ici ciere gutigirira ati ni tukoragwo no unyitaniri fulani na thirikari ya bururi wa Kenya ati mundu angithie kwihitha ku no tuhuthire watho uyu kwira thirikari ya munyite imu mucokie guku kana mumunyite tumugire nginya ku ona kro mahitia maria ekite ndekeire tiri-ini uria ari kihoto kia mundu kihana atia na watho urauga ati ukiringithania uria twikaga guku
no ria mabũrũri maya mangĩ mareka. Mũndũ ũrĩa wĩkagwo extradition rĩ kaingĩ akoragwo mwĩkũĩrwo kuma bũrũri wao kana ena cira orĩire kana nĩ ohirwo no akĩũra athiĩ akĩhithe bũrũri wene. Na inyuĩ mwamenya ũguo mũndũ ũcio ekũu, wa mbere thirikari yakwa ĩtũmaga warandi ĩgatũmĩra thirikari ĩkagereria embassy-inĩ ĩgoka thĩinĩ wa Kenya ineagwo Attorney General akĩrora kana warandi ĩyo nĩ njega kĩwatho-inĩ mbere ya mũndũ ũcio anyitĩtwo, arora akabetwara igoti-inĩ agetia warandi rĩu ya kũmũnyitĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha atwarwo igoti-inĩ ritũ nĩgetha ihoya rĩake rĩa Attorney General rĩa kũmũcokia na kũrĩa rĩiguo. Na jaji ũrĩa watwarĩrwo igoti rĩa magistrate no mũhaka arore ihoto cia mũndũ ũcio. Wa mbere no mũhaka arore kana mũndũ ũcio rĩtwa rĩu nĩ rĩake kana nĩwe hihi ũrethwo. Mũtigagĩtware mũndũ ũngĩ ningĩ mũndũ wene mũtware atarĩ we. Ningĩ magistrate no mũhaka arore kana warandi ĩyo rĩ nĩ yama yumĩte kwĩ rũhonge rũrĩa rwagĩrĩire kũrehe warandi ĩyo. Mũtigakĩhũthĩre warandi ĩtarĩ yama ĩkĩtio nĩ mũndũ oro ũguo mũraiya kana mũndũ ũngĩ mũkora arenda kũnyita mũndũ, koguo no mũhaka amĩrore. Acoke no mũhaka arore atĩrĩrĩ ihĩtia rĩu aracarĩrio rĩ nĩrĩo agacokio kũrĩa gũcirithĩrio kana nĩrĩo oheirwo akĩũrĩra. Koguo kwĩ maratathi marĩa athuthuragia nĩgetha kĩhoto kĩa mũndũ ũcio gĩkĩ atĩa gĩkũ. Ningĩ magistrate angĩrora wega one ũrathiĩ gũcirithio nĩ igoti rĩtetĩkĩrĩtio rĩ no arege, tondũ he mũthuri mwanjĩrie he bũrũri athire handũ ha gũcirithio nĩ igoti agĩcirithio nĩ athuri na makĩmũrũnda makĩmũhũra iboko. Rĩu ũngĩ jaji witũ angĩmenya ũgũthiĩ na kũrũndwo iboko nogorwo rĩ nĩagĩrĩirwo kũrega kana wathiĩ ningĩ gwĩkwo ngero ũguo kana watwarwo kũndũ kũrathiĩ gũcirithanio nĩ jeshi na gũkorwo tũcitanagio nĩ jeshi kwĩ ihoto iria tũroraga. Ningĩ tũkarora rĩrĩ kana ihĩtia rĩu nĩ rĩa kĩũteti. Ĩkũ ihĩtia nĩ rĩa kĩũteti igoti ritũ tiagĩrĩirwo gũcokia nakũu kana ihĩtia rĩrĩa rĩkĩte nĩ rĩa kũbingana na maũndũ megiĩ mũthutũkanio wa rangi wa ũkabira marĩa Kenya ona weregete. Koguo mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũcokio nakũ. Nĩ ngatho wakiri Bio wa Kamau na ngũcia nĩ twataũkwo mũtaratara na njĩra njega na njĩra ndikĩru ũrĩa extradition ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkwo. Reke tũikĩrie hanini tũgĩcokereria rĩu tũkĩonekana nĩguo tũreka na akorwo tũtireka ũguo ta bũrũri wa Kenya nĩ hatũraunĩra watho na mũndũ ũyũ wa tunyũkithio kĩhoto gĩake angĩka atĩa. Egũthiĩ gũthitangana kwao kana egũthitangĩra thikari ĩno ya Kenya ya muoya mũcokia kwao ĩtekũrũmĩrĩra mũtaratara ũcio twatarĩrio nĩ Bio wa Kamau. Ndũgathiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Nĩ ngatho mũrori wa Inooro TV nĩ tũcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa mũndũ gũkorwo ekĩte mahĩtia bũrũri-inĩ wake agacoka akorĩra bũrũri-inĩ ũngĩ rĩngĩ kwĩhitha kana hihi we athiĩte ũguo gũcera na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũcaria ĩtekũmenya kũrĩa arĩ magacoka makamenya bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ na rĩu makaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio nĩgetha acokio agacithĩrio bũrũri wake. Wakiri Steve nĩ twatarĩrio wega kamũtaratara kũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo na rĩu niona ndaikara ũguo ndeyũria ndona tarĩ guo nĩma ta harĩ kĩhoto kĩa mũndũ kĩrarũmĩrĩrwo angĩkorwo mũtaratara ũcio kũrũmĩrĩrwo no rĩu rĩ ta rĩu hĩndĩ ya mũndũ wa gwĩtwo ũhoro wake ũgwĩtwo Besigye agĩcokio kũrĩa kwa Uganda niĩ ndionire handũ atwarwo igoti-inĩ athomerwo maũndũ mau mothe twatarĩrio nĩ wakiri Bio thĩna ũkagĩra ha. Thina no tũrĩa tũkorwo tũkĩaria bwana Kĩhara wa andũ kwaga na ũigĩrĩrĩku na gũtĩa watho na tugaga thĩinĩ wa tũgĩthomethio watho twĩrirwo the rule of law is better than the rule of man. Atĩ bũrũri kana andũ hĩndĩ ĩrĩa maramanĩnjwo na makagavanwo nĩ watho na mĩtaratara ya kĩwatho nĩ wega gũkĩra gũkorwo mũkĩgavanwo nĩ wendi wa mũndũ. Watho wa Kenya that is cap 76 na cap 77
ciothe cikorwo ciheanĩte mĩtaratara ya ũrĩa mũndũ angĩkorwo orĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩrĩirwo kũnyitwo o toguo aigua Kĩrĩmbio explain ũtwarwo igoti-inĩ wĩira ũrehwo ihana tarĩ cira trial the normal trial ũrĩa ũngĩnyitwo thitango nĩgetha magistrate athũrime wĩira ũcio one kana nĩ wagĩrĩire gũcokio na kũrĩa na hĩndĩ ĩrĩa mwamenya atĩ mahĩtia nĩ ma gĩsiasa ta marĩa tuonire ma Besigye ndwagĩrĩirwo gũcokio bũrũri wanyu tondũ ĩyo automatically no gũthiĩ gũsuppresswo na ihoto ciaku cithiĩ cikahotomio nĩ thirikari ĩrĩa ĩho tondũ nĩ mbara cia gĩsiasa cirathiĩ na mbere so hĩndĩ ĩrĩa ũrarora ta bũrũri nĩ tũragarara mawatho na tũkaga gũtĩĩa mĩtaratara ĩyo nĩ tũkoragwo tũkĩ-expose ona andũ aitũ na nĩkĩo hagĩrĩirwo kahe andũ kĩhoto no cira wa hĩndĩ ya bũrũri wa Jesse wa island ya Jesse yatũmĩte gĩcũrũ magĩtio the former KPLC CEO makendekana bũrũri-inĩ wa Jesse nĩ ũndũ wa maũndũ ma money laundering na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na njĩra itagĩrĩire na nĩ wonire magĩ-challenge makaheo kanya igoti-inĩ challenge ũhoro ũcio nginya rĩrĩa igoti rĩone atĩ wĩira nĩ mũiganu na rĩarĩkia kuona wĩira nĩ wagĩrĩire rĩkũheana order riuge kĩhara wĩira ũrĩa wĩho nĩ wonania nĩwĩkĩte mahĩtia na nĩwekire mahĩtia bũrũri-inĩ ũyũ na wagĩrĩirwo gũcokio kũu nĩgetha ũthiĩ ũgaface thirikari ya kũu nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa wekire no tũtigĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya andũ tũkama abduct tũkamatwara bũrũri-inĩ ũngĩ tũgĩka ũguo tũrahotomia ihoto cia andũ acio na bũrũri ũcio wagĩrĩirwo na acio mareka ũguo magĩkorwo makĩoerwo ikinya thĩinĩ wa international law tondũ icio nĩ ihoto cia mũndũ mũra-violate na hau nĩho ngwendaga gũka wakiri Bio ũgĩũka kwarĩra ndona wĩna ũndũ ukwendaga kuongerera ũcokanĩrie na kĩũria gĩkĩ tondũ kũrĩ na andũ aitũ nao a bũrũri wa Kenya me mabũrũri ma nanja mahĩtĩtie gũkũ na makorera mabũrũri mau ndiũĩ kana ũrĩa ithuĩ tũkuoya andũ tũmacokie na kũu no determine ũrĩa ona andũ aitũ megwĩkwo kumana kũu marĩ magĩcokio gũkũ agĩkorwo thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ kwenda mũndũ wa Kenya onake acokio ũguo na ĩgũkorwo ĩkĩhotomia kĩhoto kĩa mũkenya wĩkĩte mahĩtia gũkũ agacoka agathiĩ na kũu na number 2 wakiri tarĩu ndĩronire kana ndonire hĩndĩ wakiri wa Kenya Martha Karua agĩthiĩ kwaria kũu nginya judge ũrĩa wĩ hau akamwĩra by the way we foreigner wa bũrũri ũngĩ nĩ igoti rĩrĩkũ rĩbatiĩ kuoya agĩkorwo kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩahotomio ta gĩkĩ ũcio warutirwo Kenya agĩtwarwo na kũu nĩ igoti rĩa Kenya rĩkuoera thirikari itũ nĩ mwahĩtia nĩ gũcokia mũndũ ũyũ mũgarũ na mawatho maitũ kana nĩ igoti rĩa kĩmabũrũri rĩkũingĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ nĩ kĩathingatithio mũkenya wĩna nja mũthikĩrĩria tũngĩmũbatara tondũ nĩ ekire ihĩtia gũkũ na akĩũrĩra bũrũri wa nanja ona ithuĩ tũnginyaga makinya ta macio gũgwetete hau kabere ofisi ya Attorney General witũ ĩgerere through embassy ya kũrĩa ĩtie mũndũ yuge na warandi kũrĩa tũme warandi yuge mũndũ ũcio nĩ tũramwenda Kenya tondũ nĩ ekire mahĩtia mahana ũũ no no naguo bũrũri ũcio wamũkĩra warandi naguo ũkũrora ta ũrĩa Kenya ĩroraga twĩna agreement na Kenya ya gũcokia andũ arĩa morĩra gũkũ gwitũ watho witũ nĩ ũratwĩtĩkia tũcokie mũndũ ũyũ hihi acokio Kenya nĩ ekũgerwo ngero ĩrĩa gũkũ atangĩgererwo nĩ gũkĩrĩ watho thĩinĩ wa Kenya ũhũthĩkaga gwĩtĩkĩria mũndũ anyitwo na njĩra ĩyo tondũ nĩ tũmĩtaga nĩ kũgwĩrwo nĩ wagwĩrwo uma yangukiwa ũkanyitwo no kono gatwara kũu ũtacirithĩtio rendition ndũgũtwaragwo igoti-inĩ no watho wa Kenya wa security wa 2014 nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩ ũndũ wa security intelligence itũ ĩngĩona rĩngĩ ũgwati bũrũri-inĩ ĩkũnyitũkie na gũcokia na kũu kwanyu na hĩngĩ no korwo hihi thirikari yagĩtũgitĩra kuma kwĩ mũndũ mũũru na njĩra ĩyo no na ndĩrĩ na rũtha rwa gũtinda ĩkĩtarĩria nĩkĩ gĩtũmire mũndũ ũcio mũcokie kwanagĩa mũndũ ta ũrĩa wetagwo Ocharan 1999 wokĩte gũkũ ũcio githĩ ndacokirio na kuga gĩthiĩ Turkey hau nakĩrwo nĩ agwakiunwo watho no nĩ acokire to gwatuĩkaga nake okĩte gũkũ ataigĩte nĩkĩ oka gwĩka na atekũmenyeka na njĩra ĩrĩa okĩte nayo hena ũngĩ ningĩ wĩtagwo Kanu ta kĩama kĩrĩa kĩarĩ gitũ kĩrĩa gĩatwathaga tene ucio nake imĩte Nigeria akaingĩra na gũkũ nake agĩcokio nako na njĩra ĩyo ya rendition ya kwĩrwo nĩ anyitwo na nĩ atwarwo na kũu rĩu nĩyo yatuĩka ya Besigye no ya Besigye nĩ kũrĩ thirikari ĩretĩkĩra nĩyo yamũnyitire na iga ndĩũĩ athire na kũu kwao na njĩra ĩhana atĩa koguo no mũndũ wothe still no mũhaka aheo kĩhoto gĩake
ũngĩnyitwo nĩ wĩra gwa atĩrĩrĩ ndũngĩcokio kwanyu ona ko nĩ twatekeria twaheana order ũcokio ndukũ 15 itathirĩte nĩgetha mũndũ ũyũ eke maũndũ ma appeal na gĩhoto gĩake gĩthikĩrĩrio na no athiĩ high court na hinge order ya kwamba kũmũcokia ambe athikĩrĩrio koguo nĩ eragwo maũndũ ũcio egũthiĩ high court ya bũrũri ũrĩa arĩ ya kũrĩa anyitirwo kwanyitirwo Kenya rĩ no athiĩ kuneke appeal aige rĩngĩ ndĩrenda gũthiĩ gũcirithĩrio mahĩtia marĩa matandĩkĩtwo haha kana athiĩ kũrĩa rĩ niĩ ti ũyũ ndĩrerwo nĩ njũrĩte na heane ihoto ciake koguo icio nĩ ekwĩyaria nĩ etĩkĩrĩtio na angĩkorwo igoti nĩ rĩraheanire order aimio Kenya no akorwo still thirikari ndĩrahota kũmũtwara igoti rĩrĩa Kenya no riuge we nĩ twakũrekereria rĩu nĩ tuona nĩ ũratwarwo wega maũndũ ta macio na nĩ tũroraga ningĩ rĩrĩ ona igoti nĩ rĩroraga rĩrĩ mũndũ na kwĩrwo tũmũcokie rĩ tũgĩkamũtwara ngarama ĩrĩa gũkorwo ĩho rĩ nĩ nene mũno rĩu hata gũkorwo aracokio kũndũ gũthiagwo na ngamĩra kana bunda kana kũrahũthĩra ndege 5 rĩu thirikari kwa nĩ gũthiĩ ngarama mũno rĩu koguo mũndũ ũcio igoti ritũ nĩ rĩregaga kũmũcokia nĩ ũndũ wa ngarama ĩrĩa gũkorwo kana korwo rĩrĩ twamũcokia nĩ mũrwaru egũthiĩ akuĩre ningĩ ndege-inĩ itũ tũkĩmũtwara koguo ningĩ nĩ tũkuga aca nĩ ikarange gũkwambia hone nginya kĩrĩa kana angĩkorwo ena cira gũkũ rĩ ndakĩamba gũcirithĩrio gũkũ ambe arĩkani no ũcio wĩ gũkũ kana arĩkie kĩoho gĩake kĩrĩa gĩ gũkũ kamũira atwarĩtwo na kũu nja koguo gũkũ Kenya kũrĩ mawatho mega ma kũrora ihoto cia mũndũ ta ũcio ũnyitĩirwo gũkũ nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV twambe tũikĩrĩrie tũgĩcokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tukorwo tukĩrĩkĩria nĩ ndereti ngera tuthiathie mũno makĩria nĩgetha tũrore ona ũhoro wa andũ mategũtinda magĩcokio nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa mekĩtio ũguo tũmenye mũndũ nake ũngĩkĩra mahĩtia bũrũri ũngĩ no acoke agacirithĩrio kwao ona akorwo ti kuo ekĩire mahĩtia mau nĩgetha acirithio na kĩhoto kĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩcirithio nakĩo ta mũraiya wa bũrũri ũcio ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokerera kahinda gatarĩ tũraya. Nĩ ngatho nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tũrore ciũria iria arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio marĩ nacio tũcoke tũthiĩ na mbere rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte kĩũria gĩaku na ihenya. Marĩtwa nĩ Maureen Wachira umĩte Mũrang'a tarĩu ũguo mauga mũndũ angĩthiĩ arwarire na kũu angĩtua gũcokio na gũkũ ngarama ingĩkorwo mwena ũrĩkũ? Bas ngarama nĩ ya thirikari ya bũrũri wa Kenya kana nĩ ya bũrũri ũcio ũramũcokia kĩũria kĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Joyce Njambi kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ toguo rĩu madam ũcio nĩ bagi ahetwo kuma gũkũ rĩ thirikari ya gũkũ ĩgĩtacukia ikinya rĩrĩkũ rĩa mũheani ũyũ wa bagi kana mũrigo mũndũ athiĩ naguo na madam ũrĩkũ ũcio wĩ kũrĩa ũrĩa wĩna kũrĩa aya rĩu tũne introduce madam ũtauma na no wega nĩ tũkwaria ũhoro wake nĩ ngatho gũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njuguna kuma Makomboki Mũrang'a kĩũria gĩakwa nĩ kĩa madam ũcio wagwĩtwo Nduta ũcio wanyitĩirwo Vietnam is there a way angĩjanjĩrwo kũrĩa Ashley Kenya igoti rĩa Kenya he ũndũ rĩngĩ negotiate na igoti rĩa kũrĩa at least kesi ĩyo ndĩgathiĩ igũrũ ndĩgakinye to that extent ya kũnyongwo. Asanti haya neana hau tũmenye rĩu nĩ igoti kana nĩ thirikari no negotiate kana mana magoti nĩ manegotiate jaji akaũra jaji wa itua rĩu angana watua rĩ taritũ we hũtha horia haya tũthiĩ na mbere. Ndũng'ũ kuma Kandara Mũrũka na kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ ingĩthiĩ kũrĩa bũrũri ũrĩa bũrũri ũcio wana kũu nja rĩ njĩke mahĩtia rĩ nĩ batiĩ kwoherwo bũrũri ũcio kana batiĩ kĩoho gĩakwa gĩcokio gũkũ Kenya? Gĩcokio gũkũ Kenya. Nĩ ngatho rekei rĩu tũke kũrĩ inyuĩ mawakiri twambie nawe wakiri Steve na haha ciũria nĩ igĩrĩ kĩa ngarama ya gũcokia mũndũ gĩbatiĩ gũkorwo ngarama ĩyo ya bũrũri ũrĩkũ bũrũri ũyũ tũracokeria kana nyingĩ tũhũthĩre mbeca citũ gũcokia mũndũ wahĩtirie na kũu kwanyu ithuĩ ndarĩ ũndũ atwĩkĩte ona gũkũ nĩ tũrarĩaga mbeca ciake tondũ warĩ tourist nyingĩ mũcoke mũtwĩre tũngaramike tũmũcokie tũcoke rĩu twarie ũhoro ũyũ wa andũ aya aitũ arĩa moheirwo mabũrũri ma nanja nĩkuo mahĩtĩirie matihĩtĩirie gũkũ gwitũ nĩ harĩ watho hihi ũrauga mũndũ ũcio no acoke gũkũ oke oherwo gũkũ kana hihi thirikari yaranĩrie na thirikari ya nakũu akorwo nĩ mũkũmũtuĩra kĩoho kĩrĩa mũkũmũtuĩra gĩgĩtigagĩkorwo nyingĩ kĩoho kĩrathiĩ mũgarũ na ihoto cia mũkenya ũcio tondũ nĩ mũkenya wa bũrũri ũyũ na ũrĩa mawatho maitũ marauga. Ũndũ ũrĩa ingĩenda mwĩroreri amenye nĩ atĩ yoka nĩ maũndũ ma transfer of fugitives kana ya criminal suspect
ni tugani it has to be have bilateral agreement no maga thirikari zikosi guaneire thirikari ya Kenya na thirikari ya Vietnam ina uiguithanio kana ikorwo thirikari iyo ingi in the Commonwealth country no makama kona uiguithanio te hiria mufungwa kama hitia bururi-ini witu orira kwanyu no tuhote kumucokia tondu kiria giatuma ucokio to uko wina mahitia ni ati mahitia maria wikite wikire ku Kenya wora wathi bururi ungi koguo nikio turagukinyira kana mahitia maria wikite ni mahitia bado thini wa bururi wa Kenya we wi terrorist no wi mu Kenya na ni ura commit terror acts koguo no unyite bururi wa Kenya wina watho ngekuo hata mu terrorist na bururi wa ku wanyitiro no ukuohe koguo undu wa mbere ni kumenya ati no kugena wigithano to wigithano ni guteithagia thirikari ikamenya ati wanyitwo uhitiirie thiini wa bururi wa Kenya na urire Kenya na umete Turkey thirikari ya Kenya igaramie gucokia Turkey tona mukenya uri ukorira Turkey kana mundu uri ukorira Turkey no ugo mageka na nikiona mahitia maria marabatara extradition ni serious crimes either terrorism mostly ukoraga ni very serious crimes ati ona mwenye mundu ndungihota kumuohera kana ni oragire andu kana ni committed those we call them serious felonies serious offenses koguo hindi ria worira bururi ungi undu wa mbere ona kamwira umite Kenya wa commit mahitia Kenya othe ni magi siasa na ni kurenda kura undu wa mbere ni kwiyuria ku ndirathie kwina uiguithanio na bururi wa Kenya wa gwika extradition turikorwo ucio wiho no uricoka ni ukucokia rugamire hau na ni wohega wacokia gwenda kiuria rugiu giake ni tondu wacokia kiu kingira njira ndikandikeru ndikirehe kwi wakiri bio tukirikireria ni hari no ndu tungiaraniria na thirikari ya bururi ucio andu acio maume bururi ucio macoke nigetha gutigatu tukaikare ha tuguo kwi mundu witu uraitirwo na kuja ni undu wa watho wa mabururi mo muthikiria ingenda umenye atiri o bururi ni uri watho wagu na he uritu muno kuiguithia thirikari iria ikunyitire kwa na mahitia moru ukurekereria ati ume kuu kwao tondu mendaga guseta example nawe kuonia andu matigathii gwika maundu moru kuu kwao either ni kuragana either ni guthii na kindu ta icio cietagwo drugs kana guthii na maundu macio mokora ringi wikia bomu kana ki kou ni hakona uritu muno ati utransfer ureho guku woherwo guku thirikari ya kurenda kudru nawe na mawatho maria mena kuu kwao maita maingi drugs kundu kuingi ni kuraganagwo mundu anyongagwo kana akaratho kundu ta China ni ngithoma ngatheti-ini ukiro kwina andu a Canada na maroragirwo kuu China ni undu wa kunyitwo na drugs uguo ni wega wa muthikiria wimenyerere muno menye mawatho ma guku ringi ni mahuthu kana ndugeciria ati wathii na kuria ni uguteithio na undu wa raithi ni uritu muno ni muno aria kesi ya nduta ihana thirikari no arire thirikari iria ingi no maita maingi toguo wakiria gweta gukorwo ni kuri agreement ati no tucokie mundu kwanyu akorwo gutire hau hena ugwati munene muno tondu watho wa kuu bururi ucio ni ukurumirwo ningi bururi witu ndwathaga mabũrũri maria mangi o bururi ni wiikaritie koguo na wi mitawarire yayo ya mawatho na mitaratara ire rumagira kumenye apiro ya kwingithiage kuiguo na eiguo na ereme no turituhirwo na twi andu a Kenya gucokia guku gucokia bururi-ini na nyingi ona kurituhiria hihi ringi mutongoria wa bururi wira no wahetirie ku na riu niwe murenda nyingi ahure thimu ambie kwaraniria na riu ni undu wa ndugu itu choka na kwe mundu wana kuna nake ungigoka na keke mahitie ta mauguko na mahure uguo kirama karu gage bibitu ki tajuherera ni ati ndu itu magi travel meko no makemenyagira na bagi na ni advice wo magekiraga okorwo ni suitcase ukamiohana clean film no kami mark nigetha wakinya muno ukahura mbica no gathima ukahura mbica ya uritu wayo nigetha ikorwo ni mundu wa wikiria kindu wakinya mwena rungi ni ukota kumenya at the very instance no hote ku report ugekore ni ingi hatikaine ya undu tegwikite wikore ni wikirie mai na wikirie mai hekiria kimwe kiuririo ni muiretu we haria muthikiriria oririe mundu angithia rwarire na kou njari na inya seconds date tor madama itu ni na nenda gucoka na guku ri ngarame yuko yao ni kwiragwo maita maingi ungithie na nja hura report embassy-ini ya Kenya nigetha ungiona thina umenyithie embassy ati ni wonete thina nigetha embassy hote kugeria uria ngiguteithiriria niguo
wena kou nä ngatho mä rori wa Inooro TV nä ndå ngä guongerera nä twatario nä mawakiri maitå wä hå ge hä ndä ä rä a å rathiä å menye å gå thiä na njä ra ä rä kå nä getha ndå gekore hatä ka-inä watho nä å raå menya rä u kä hoto gä aku gä gå thingatithio angä korwo nawe nä å rå mä rä ire watho njä tagwo kä ara mwangi ndaria thayo